Mwiri wori orari murugamiriri munene wa kambuni ya Safaricom Bob Colimo kuhurukio na njira ya gucino mwena wa Karioko guku Michael Joseph akiamurwo ari murugamiriri wa ihinda wa kambuni iyo. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Homa Bay Gladys Wanga kwendekithia thirikari ikirire urigiti wa murimu wa kansa na motungata macio maheanagwo thibitari-ini ciothe bururi-ini. Aikari a matura ma Kahudhana Gamini gicigo-ini kia Ndaragwa kuria thirikari imathondekere ndaraca rũĩ-inĩ rwa Pesi ya kunyitithania matura macio mere kuona haria mageragira ni ugwati kuri ciana nini undu umwe na andu agima. Na cemania na athuri eri aria thengia ya gukorwo mari aciari moete ikinya ria gucoka kirathi na riu marehaririria gwika kigeranio gia form 4.